tondu we ugikoma na mundu ri ndwiciragia ni arakomete na mundu hwai na ndarakwira na ndagirwo ni gukwira discussion njega oguo ri igagithii uguo muri arume 30 ri makorwo ni matonyete karima gaka arume acio 30 metanaga wanyua wakini mundu wanagera haria uri ungi anagera othe utiri utari na gonoria area itarahona tiga gonoria ona TB ikiri multi drug resistant TB riu no igereirwo dawa itari riu no warwara gonoria no tukuri gonoria ya kawaida ri dawa icio ndiragweta ri nduninaga ciringi 500 guthondeka gonoria ya kawaida ino yendaga 1.5 million shillings na thirikari ndingihota kumuthondeka na irauma na itaga ndamurano. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi nijitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia kundu gwetagwo Thika kwa mundu wetagwo Dr. Ignatius Kibe kuria tukire kumucerera ni tondu wa maundu maria makoretwo magithie nenda-ini cia kiriu horo wigi super gonorrhea na maundu maria mangi mothe na tondu we no hugirire maundu macio mothe tugakorwo tukimunyita ugeni tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na imwe ni tuguthomithagia nigetha gutigira ati ni wakorwo wina ugi wa mwanya na muno makie toko tugisimplify na guku information na njira ya ku entertain na ku inform nigetha maundu maku mothe makorwo memega nikio tuoka nigetha gutigira twagutandia maundu macio mothe na njira yerekereire no mbere anyitete ugeni Dr. Ignatius Kibe niwe gangurikania ni ate promitori marakwira mundu wothe wina kia mwaka uyu na ringi kia gya kundure wa iriga wathi gwa promito marakwira mareka undu muhuthu muno kwina ndungi muno magurire ciana makorwo meja ya bururi no matimenya akureire riu promitori maroka guteithiria nigetha ukorwo kiriga kia giaku nigetha maundu maku mothe makorwo memega wa iriga magacoka magagwakira itikira kwiri na promito kwatukira 0729506506 waraniri hamwe nao magucokerie ciuria ciaku ciothe na mahote gugwakira gakunyita ugeni thino tabarito ya muthenya umuthi tukiariria maundu maria makoretwo magithie nenda-ini cia kiriu toguo ndakwira horo wigi super gonorrhea nyite Dr. Ignatius Kibe tukorwo tukiambiriria tabarira itu ya muthenya umuthi karibu sana. Thank you murori wa kurota ndakumenyithio na Dr. Ignatius Kibe already ni arikitie guka no muthi anga ni twahanania nguo nona ni ta tukwirarite atiriri ni kuri kindu gitagwo atiriri medicine telepathy ni mundu uria wendete kana uria ureririria agakorwo riria kuririkana noguo nawe wa muririkana torongeririkana muhiki uguo mwindugu ate njigua ate wendete ahiki muno ahiki njerete ahiki uru muno atiriri ndagika iria waririkana mundu wendete ri nake akuririkana ri kana kurota na mundu uria warota utuku ukaroka kuhinga rucio ri in medicine it is called telepathy ona gutukaga ati no miss mundu mwendanete wigua mwiritu ambia gwithwa nyonyo ni iyo ndikiri telepathy na kwina ngithia extreme nginya mundu akaringika ona no eke uguo ndiwe horo wa kuringika no nginya akorwo very weak no ni kindu nginya tuthondekaga telepathy tondu kuri andu riria tariu andu aria makuhaniririe genetically ri tariu andu amahathari riria uyu araigua ruo arario ni mutwe ri nake akario ni mutwe husband and wife riria husband arwara muthenya kambiria gwathimura nake mukakambiria gwathimura niki iyo ndikiri telepathy ti wendo ni riri ni Ngai uthondekete uguo no uge ati mundu taiguaga uguo uria mundu hau atira kiwendo strong acha ndingiuga uguo ya kudonyia box ndiroiga atiriri ni possible andu eri mendanite andu eri maragia andu eri ruriri rumwe na ruruka rumwe na genetic code imwe andu eri ngoro ikoragwo hamwe agiciria uhoro wa ngire nake ageciria uhoro wa ngire beautiful tugeithie nie ndi mwega njitagwo Dagitari Ignatius Kibe na gwitu ni Muranga wa Kandara handu hetagwo Nguthuru na ndutite wira wa muno wa pharmacology kana uhoro wa dawa ri ihuthagirwo atia ni ndu dawa ri ona iria simplest iria very simple dawa ta paracetamol
iria mwitaga panadol rimwe ri na dysmenorrhea ti dawa ni condition ati kaundu kau ri njui kabwe ni mutumia kwaga periods ciake mutumia ngiaga periods ni dysmenorrhea kana matundu kuma kuri we kana riri iyo iri twariria riega ithimanite piu ri ni amenorrhea mutumia angigiaga period akagia period ikamutura muno ikamuturithia nda yake nda ni amenorrhea dysmenorrhea mamenorrhea mane marakugia riu ngwicira kwenda menya riu ni kuringana to ni ngoretwo ngiguthikiriria ri hena tundu thomangite dysmenorrhea wa pentotho mundu gukoma nio ne pharmacology of pentotho niguo ni muthomu icio riu ni barbiturates short acting and long acting barbiturates iria igonagia mundu nigetha thinjwo pentotho ni pentobarbital na riu nio ithecagwo mutumia nigetha heo kana na cesarean na no nginya tukorwo tukimenya ni dose ya miligram cigana ona iguthecwo ne anesthetist na tungienda kumukiria ri tungimucokania atia iyo ni pharmacology kinya hau uguo ni ona kire gituma ngwite riri kwina undu koretwo we ni njui wa Murang'a na no nyende kuigua comment gaku kengi ni kwiriga kuigua ati kuria Murang'a o mundurume ena 7 sexual partners na atumia mena 3 sexual partners kai mataigananite ati Murang'a ndamurano iria ikuo korakana bwaki na to Murang'a by the way it is Murang'a ni ratongoretie kwina county ta Kiambu na kuria kungi bururi-ini andu marakomania muno ungiona andu magikomania ni ahunu ni akenu ikonania uti na ngaragu ndungithie ona ng'ombe hinjuri ndingigia mwana tondu ndikiri muruki ona ni tiguo witagwo rugari ati gacau kau kena rugari ni kari iguta riu koguo ngiigua ukirwo guo Murang'a ri ni kwega na to Murang'a in general in Kenya generally ndamurano uyu tondu mitaga ndamurano ri kana kuonana kimwiri ri ni very important tondu kwi mundu watwirire ati agikuyu ni maingihire muno na ni nditigagira nie ngetigira ni undu wa riri matikana nyihe mathwo ni undu wa kiria gitagwo tyranny of numbers ri ithie thi na tari uri ndirerwa andu ana gukuruguru ta kundu ta kwa baruhia ri ni macokaniriire muno na ni aingi gutukira mangihota gucokanira ni aingi gutukira okay we got the benefits ya ku have sex ni iriko number 1 sex ri ni tumaga ruriri rukure andu maingaingihe andu maciarane number 2 nio game iria njega muno ya gutuma andu makenanire na andu mohanire mutumia angimena muthuri wake mamenane muthuri nake rihirie maikare mieri kana miaka macoke monane kimwiri ni mendanaga koguo Ngai ni athondekire kiundu na ni nyendaga andu mamenye atiriri to andu the human being ona ng'ombe ona mburi ona ngui ona rwagi ona ngi ciothe nginya king'ang'i wanja ngine njaganu iguaga cai-ini tuthu cieri tiebwe ni kuonania atiriri gwi kindu gitagwo sex na kimurio kakiri uru gire no aigua murio cio ni kwina health benefits icio ni relation nicio ni yuga ni cia relation ni kwina health benefits ona health benefits ire ho ni undu wa riri kuonana kimwiri na muthie na mbere ndagika 10 ri energy iria mundu akoragwo ageneratete ri na akahuthira ri gwi kundu gwitagwo mitochondria igathondeka energy energy iria mundu akoragwo ahuthirite ri ni ta rugendo rwa kuma Thika guthie nginya handu ta Githurai energy gucina energy ndonaga arume amwe mathie ri marikia gwika uguo ri magathithina agetia mai njaga kinya agetia mai uruta kwa mundu njaga na agathiginda na agetia mai mutumia mathie akorwo ni kindu ara enjoy onake ukaigua ni anoga kamunogere keho kega in fact meragwo atiriri marikia ri mundurume arikia guita ri ahurukaga o rimwe na akahitwo ni toro na ni kuri ona pharmacology oguo tondu mundurume ucio ri ni aingiraga handu
gi science akahuthira hormone iria ciothe cia wendo agakiga ri ukona arerwo atiriri ndugiukire wike ringi akauga botige ningwika ati na agakiga biu koguo ri bari bakiga bahinde barora kimwiri arikia ri mundurume ne akigaga so ne ahuthagira energy nyingi ne relaxaga mutwe relaxation handu hakunyua dawa ta diazepam dawa cia gorori kana ona dawa cina side effect ri mwarikia ri mukomaga gatoro kega we no agite toro hiukania ni horo wa ma insomnia nyingi ri irwagwo nacio na a good sexual debau mungionana wega mwendanite ri hatiri urari pore ongiri na ni mukenaniire na ni mwambiriirie na muhingukanire ri kai kwi relaxation yikirite yo ni kuri hormone ciumaga mutwe central nervous system citagwa serotonin na cigweta na igi citagwa dopamine na igi citagwa melatonin hormone icio ciauma mutwe cia nyururukari ihuranaga na hormone ingi itagwo cortisol ikamirunda tondu cortisol ni njuru muno niwe irakaragia mundu niwe tumaga mundu aikare thikirite na riu hormone iria tondu ni citikire ciathie mwiri-ini ri na ciathie kiga-ini ri bas hari undu ungi wi bata muno hindi o mukuonana kimwiri ri hindi o mugwika sex ri he chemical imwe itagwo nitric oxide irekagiririo ni mwiri irekagiririo ni blood ni cells iria ikoragwo cina blood vessels kana mikiha nitric oxide ri niyo hormone iria igathie ikaramia mikiha thakame kongerereka thakame riracera mwiri-ini ri ni undu wa nitric oxide irekereirio ni mwiri ri mikiha yothe karama thakame igathie meko attemptaga gwika atia kwaramia mikiha ya kiga gya ciari na yaramagio mikiha yeri ya mutumia na ya mundurume mikiha ya ciega cio ciari ri nigetha ugie na a stiff erection no nginya ukorwo na nitric oxide riu ni yaramagia mikiha nitric oxide na yaramagia mikiha ya mwiri wo kinya mutwe brain tissue wow that's so githomo ri kirito muno oxygen igahiuka rimwe gathie mutwe hua brain ri igatuika oxygenated ikaheo energy ciega ri na nyama ri ikaheo oxygen no ni nitric oxide. Okay. Riu ri ucio ni undu ura happiness so ntuigwa benefits ya ku have sex. Undu ucio ungi ukoretwo ugithiuruka no ukoretwo ukiaririo nenda-ini cia kiru witagwo super gonorrhea na kaswende. Kuratuika andu mararugama micamani no gwithwa marethwa but you know before ona tukinyite hau niki twiciria atiriri niri mundu angiambia kuona discharges iria ciumaga thiini wa mundu wambie kuona kwina red alert hau ri both arume na atumia ri arume ni marutaga discharge ni muno kwanja ya gonorrhea wagweta ri mundurume angĩigua kamwithwa ri either agika sex kana arikia kana agithuguma arikia guthuguma akaigua na kuu thiini kamwithwa kana karuo akaigua na kuria mikiha kana irima-ini riria riake ria mathugumo na kuu thiini ri akaigua kamwithwa akaigua ruo angicoka ona atamindirite rucini okira one ka discharge kana one arathi guthuguma makauma na menyerere haha na haha makauma menyerere kana etatu ni kuonania mundu ucio na discharge ya gonorrhea na gonorrhea ri tutihota kwari horo wa gonorrhea ike tondu kaingi ri itwaranaga na kanyamu kangi getagwo chlamydia na gonorrhea ri ni ndathomire history yayo ngirakara muno tondu gonorrhea yari murimo wa ngui riu ri andu aya ruraya ndiwe ni ruraya ruriku ri andu a ruraya ri in their experiments ri magikoma na ngui jump species ikiroga ikiuma ngui-ini igiuka andu-ini twamikaga fani twi college tukauga atiriri kiria Africa iri kwa uingi iproducete kana tugita indigenous kana kiria
tungiuga endemic muno thiini wa Africa ri ni malaria. Koguo ni tu exportaga malaria maita maingi, na ithuĩ tu importaga kana turehagirwo gonorrhea, tukareherwo ta riu ni turareheirwo nyamu igwitwo covid. Na gonorrhea igutukinyira atia? Ni athungurira moka ukomana iritu itu kana? But of course atiriri coast citu ri na ni kuraikara gukiragwo ati the biggest economic growth ya Kenya yatiga gutuika ni ya kahua na macani ri ni ya tourism. Athungu ni maumaga ruraya magoka sex tourism in Kenya. Muthungu ni maingiraga meri submarines iria nene, meri iria nene ikuaga andu ta 30,000. Athungu mathiaga mena guku mai-ini kana mareo iguru kimeri kinene kiigana hakuhi viti ta 300 kwa viti 200 gigoka gigaita thigari ciuke kuhuruka, cioka kuhuruka na andu ni magirwo ni kwiyuragia atiriri niki gitumaga athungu mende Kenya uguo. Ukaigua athungu ni maregeire handu ta Nanyuki na makirega biu kuma Naivasha taguo na ne battalion ciganona na andu acio ri moka ri ni makomaga na atumia itu muno, ona gukiriga kugia na cira atumia a thamburu ri makagia na twana tuingi muno twa mugaruranio tweru magathitanga athungu kuu battalion na makirihwo mbeca. Koguo I'm talking facts ati ni kuri tourism kana ni kuri kwenda ni mendete muno, I beg your pardon, ni mendete muno athungu, ni mendete muno gukoma na andu aitu, na watumia athungu ni mendete muno gukoma na andu airu na ni gutuikaga kiria kiumaga haha gatagati ri ni kindu kiugi muno gatagati ka muthungu na mundu muiru. Ni tucoke haria tuma riu ri muthungu agiuka na gonorrhea kuma na kuria kiambiriria arutite kwi ngui agiuka na kuria 1920 1919 na hau uguo hindi ya bara ya mbere ya thi muthungu akoma na iritu aitu ri na ithu twagikoma nao ri tondu ringi ni we uri coko hikanie ni two-way traffic ri tukigia na gonorrhea nguthi akuga ati dalili cia gonorrhea he mundurume ndauga ni gwithwa akaigua akamunyero. Gonorrhea niki twambirie kumenya gonorrhea niki no menya hena gonorrhea na super gonorrhea tutigo ikinya hau super gonorrhea niki gonorrhea ni tu germs twiho tuciitaga gonococci Neisseria gonococci ukora weka thiri cia kirohoro ro guthio worathio Neisseria gonorrhea iyo ni ritwa riu niko ka bacteria kau kari ka ngui gakirehwo andu-ini karehwo andu-ini ri gagituika riu andu ni marirwaraga murimu uri urwaragwo ni ngui. Ona guku tiga ni guku riu ngui cia tuikire cia goro muno ri irakirwaraga ukonaga na guku thutha ngui igiita mahira mahira macio ri no ona arume ni maitaga ona atumia ni maitaga Neisseria gonorrhea. Riu gonococci ri niko ka bacteria kau agikaga uguo ri wona kambiriria gukura ri nikoru muno gakuraga ina kuonana kimwiri ku mundu agikirirwo irio-ini acha no mundu no ekirirwo riri tariu kana gagiciarwo ri kana kagigera birth canal kana kagere uterus na cervix na vagina ina gonorrhea ri kana kau kaumaga akigiaga gonorrhea ya maitho retina kana kau kaumaga kigia gonorrhea ya maitho. Koguo gonorrhea ndinyitaga oro kigatu kia uciari acha riu gagikigeire na gonorrhea ya maitho riu kagia na gonorrhea ya maitho ri ona kiri ona gukikoragwo ari tradition itu ya hindi ya riria twathomaga ri mwana arikia guciarwo guo ri ekiragwo drops cia antibiotic na kana kanyamu getagwo silver nitrate drops tondu tutioi no gukorwo na gonorrhea na no te na gonorrhea na ona riu no nyingi muno gonorrhea ya maitho ukona kana ni kega muno ni gathaka muno no maitho ri mararuta matongo meho maeru iyo ni gonorrhea ya maitho. Wena kaundu karathie na mbere reke ndikie pharmacology hena kaundu gakinyiriire andu aitu na tutigukamena tondu niguo bururi ukuraga wariri oral sex
Okay, before na tukinyite hau Dagitari ri. Nendo tutariria atiri no atutariria gonorrhea niki na ga virus kau getwo gonococcal. Mundu ri ungimenya atia wina gonorrhea? Tio tugukiambiriria ninge wanenga. No tugukwirite atiriri mundurume ri agithuguma ri araigua kamunyero kamwithwa agacoka atiriri ni araruta ka purulent tumitaga purulent kanyamu kahana kamira gaceke karauma na njira yake ya guthuguma hasa rucini ri na ningugite ona agithuguma ri akona menyerere igana iri kana etatu agacoka akanotizia atiriri haha thimbo-ini yake ri ni hatuneha kana akorwo ni muiru ri akanotizaga ni hacenjia rangi agacoka mundurume uyu ri akaiguaga na gikeno ona kuri mambatagiria temperature akaiguaga hai na mwiri wakwa ri ti mwega riu mutumia nake mutumia nake kuona giko kiu purulent arora thurari-ini ri atinda nayo ri amiruta hwai-ini na ni mwagiriirwo ni kuroraga thurari cianyu waruta ri ukarora haha ekuhutanitie na kiga giaku ungikana kora kanyamu kahana tari gakorora ukanungira ukana kora kanyamu kahana gakorora keho kahana tukitaga purulent ndio ni kigo kiriko gakiria gakorora kana acha yellowish slightly yellowish gakorora kau ri ukone ndika-ini yaku ri wiciririe gonorrhea na ni njugire atiriri gonorrhea itwaranaga na riri na chlamydia na icio cieri nicio most notorious ya gutua atumia thata. Okay, discharge iyo gikorwo na discharge ngita ya hoiti ni gonorrhea discharge acha kwi mirimo meingi we kuri discharge ingi ya gonorrhea ni mata ndauga ni ta gakorora ngauga ni ta mahira ya discharge ingiri ni ya iria twitaga protozoans ta trichomonas vaginalis tumitaga TV ta kuona kadi-ini mundu andikirwo TV trichomonas vaginalis kana kangigitagwo gardenerera kana riu no agie na kau kwanja ni kanungi uru muno kanungaga ta thamaki thuku tu wanungira uguo ni ukuigua wanungira ukaigua ni kanunga ri na riri hari handu ngwenda kwira inyu atumia na inyu arume na inyu marigitari kaingi mirimu iyo ikioneka ikoragwo multiple ndikoragwo gonorrhea pure ike ekorwo hena murimu ungi wi thiini wa ni na nikio gananagia gwithondeka ati guthie haria pharmacy-ini kuga atiriri nengereka tunyamu turia tuikagio ni drone gwikira indo tiga igwika uguo tondu wa riri kaingi mirimu ino irakorwo mixed wina gonorrhea na tutuika ni super gonorrhea wina trichomonas vaginalis wina gardenerera wina kindu gigwitwo syphilis wina kindu gigwitwo ni ndauga gardenerera wina kindu gigwitwo candida no riu ri andu aingi mathondekaga candida tu no ikoragwo cithombocanite riu koguo ri ni wega kuruta giko kiu gigatwarwo laboratory. Okay, no igatiri no atutaririe riu no atutariria tuthiite wega na turathi step by step. No acoka atura the method of transmission ni kuonana kimwiri ni tuke riu ha oral sex niho hau no tondu wa riri kuonana kimwiri ri kwagirwo ni ku define ugitiga uria andu moi tondu andu moi kuonana kimwiri ri no ta muvea ati mutumia akomena ngara nawe umukomere abana wacokire gugiuka mithemba miingi kwina nyingi muno ukona ri mede helicopter miss you miss you ndimiwe thie na mbere ugariri uga doggy style negiuka oro ya mundurume akaigua thuti ya gukenia mutumia wake na kuonga kana kumumunya kana guthakia clitoris hau uguo kanoe-ini ri agathakia na riu ri ni twiragwo atiriri haya kurerwo atiriri ati atumia ingi matari marathakio kanoe ri na kuhakwo tuguta na guthakio na kuinainirio kwa hau uguo kanoe-ini ri ndagikinya climax koguo ri ni gukinyite hau nake akenereruka muno ri akoya mirigo yake ya mundurume agekira kanua tari kigwa akonga nginya mundurume nake agaita riu no aigua korwo auma na gonorrhea mundurume uyu mutumia ri akigia gonorrhea ya mumero
koguo kuonana kimwiri ri ona riria arume amwe na hau ni ngukumithia ri ona riria arume amwe meguthie mwanaume kwa mwanaume mwakoro na gonoria ri egugikira uyu ungi gonoria of the anus. Okay, when nutwiraga atiriri maita maingi nutwiraga ati ti uru mundurume angithii cegeni cia mutumia wake na gucithakia na rumiro wake we nutwiraga uguo. There is nothing wrong angikorwo eri ni atheru, angikorwo matikiri na gonoria, angikorwo eri ni maretikira kuri atumia matangienda na hanini ni undu wa ukristiano wao kana uislamu wao kuri waganu. Depends. Waganu okay define nagwo. You'll define waganu according to you. Kiugo waganu ri gwika waganu ri niwe uri ureciria ureka kana ni uru. Kwihia ri na catechism iri ndathomire ri ni kuhitukana ukimenyaga handu hena wendi na handu ha kwiririria ugacoka kwa ikinya ugacoka ugeka uguo ukimenyaga wihia ni kuhitukana na wendi ona umenyi riathana riria riathanitwo ni Ngai kana riathanitwo ni kanitha kuu ni kwihia. So do you discourage riri andu gucunana? Acha discourage ndakorwo ngititiho wa nduta ndakwira atiriri niguo thigi kurari ni na kuwiroraga thigi kurari ni ithiaga ikirehage maundu meru koguo ri ingikorwo ndi very odd angikorwo ndi ku appreciate ati thiini wa Kenya nuthu ya atumia ni macunaga arume kiga kiao na ingikorwo ndi behind igoro na kuria mutwitaga atia wina ushamba ugicagi ingiraga ku appreciate atiriri ati atumia ni maramumunya ciiga cia thuri kiongo kia penis ingikorwo ndi mukigu muno ingĩagwĩtĩkĩra atiriri arume ni marainamirira makonga kana makahutia kana magathakia na ni wega magithakia makorwo na kiara githeru na makorwo ona korwo no kuhotekeri akorwo hakite tumaguta twega tondu kiga kiu ri haria tipu-ini ya kiga kia mutumia ri hau haruithagio ri niho he nerves iria nyingi muno thiini wa mutumia niho he nerve ta grikeda nerve endings ta grikeda na ga clit kau karuithagio ri katiri kindu kingi kombirwo ni Ngai tiga gikeno nikio tugire atiriri bata umwe wa gwika sex ni guke na mutumia ri na mumenyage gatithireire hau gatithireire haha tipu-ini ni karaya kena kundu kainamite gakagia fingers na feet gakagia na maguru gaka gakoragwo haha ri ni 10% ya the whole thing. Okay, riu ri ni twari horo bingi gugithakia koguo andu ni wega gukimenyerera aikoni murakorwo mukionana na mutumia kuna ni mukorwo mwe faithful to each other, mukorwo mwe faithful ikorwo ni zero grace njega icoke twike ni hena consent hatiri uraigua akirakara tondu noigua ni handu ona kuria amwe ona magithimo ni marigitari uthia kuhutia hau akaruga kauga tiga ikoguo ri Dagitari muhutagia hau kai urike muthondeka ati angikorwo ndukumuona njaga ni ngwenda gutuika gynecologist. Acha ugituika gynecologist kana utuike Dagitari ucoke wagane ri ugikua ni mukingo tondu ri onaga uyu ni mwega. Acha ukuhiana mundu uria wana guku Githurai ucio ona ni magonagia akaingira mundu endaga riri hindi o wiraini wira wa guthondeka mutumia ucio akene na ni wanyuire mumo ukiuga ni ndithondekaga atumia no hindi o ri ndukoragwo wi mundurume ukoragwo wi Dagitari we ndukuigua ndukihutia ndugukigua niki murwaru tita kuonania atiriri uria mundu uria uthinjaga ng'ombe aiguaga agithinja ng'ombe ri acoke oe kahiu kau oke athinje andu. Acha hindi we guthinjaga ng'ombe na nikio ithiramu riambaga kuhoya ni ng'ombe guthinjaga nigetha one nyama nduwe ona kuri utiganu muno munene muno wa ciugo ukaigua atiriri ni kung'ea ni guthinja ni kuguraria riu koguo ri tugika uguo ri tukoragwo tugithondekana tutikoragwo turi arume akwenda atumia ene kana akwenda iritu ene ona no ukue ni ukuragwo tondu handu ukiruta gonoria
haha naho rute trichomonas vaginalis haria hangi urute candida kai gwaku na kuo gutiagithira ona we ndwagikua haria hangi hari kindu andu matanjuragio na we ndunjuragia HIV and AIDS ungimenyera ndeto imwe ri ta ndagitari ungimenyera ati ukiria wona mukamweru ukahaicirira ri ukigia HIV nikikugirio kue andu oro kaicirira riu ri nitwaria riu before tukite gwe treatment ya gonorrhea ri ike tuigire thiini wa undu uria ukoretwo statistics iria cirarutirwo kuratuika kwina super gonorrhea ni ki ni riri riu ni undu uria kurathie na mbere na ti Kenya ike international ni undu uria andu marahuthira antibiotics oru antibiotics ni dawa iria ciuragaga germs ni kuhota dawa yo ri no ihote na kwi mithemba mingi dawa yo ni kuhota kuraga gonorrhea dawa yo ni kuhota kuraga chlamydia dawa yo ni kuhota kuraga trichomonas vaginalis dawa yo ni kuhota kuraga gardnerella he tungi toru muno twitagwo staphylococcus na he tungi toru na makiria getagwo Escherichia coli E. coli ciothe ikoragwo cihuririire na kou kiga-ini kia mutumia na kiga-ini kia mundurume ciehithite kou ni cimba na ni jagua na ni nyamu ndiani ciehithite kiga-ini kia mutumia riu wi ndugithire kuo wathie kuo watitikania wathie kwa Wanjiru wamutigira wathie kwa Muthoni wamutigira wathie kwa Kamene wamutigira wathie kwa Akinyi wamutigira na kuo kwa Akinyi ri wakua na kio kiria kiri kuo wagitwarira mukaguo ciothe ukamuhororera riu kiria githia na mbere ni riri andu aya o mundu ni arigua ka sign and symptom aigue mwithwa kana aigue ni araruta giko kiranunga kana aigue amwe ori matikwenda kana matire mbeca cia guthi kuona ndagitari kana matikwenda kuona ndagitari ni maraconoka amwe ni kuhara tari gutira gicokirwo mathukuru-ini kairetu ni konire giko gatire na atingihota kwira ithe atiri na baba ni ndiraruta giko na njira ya uciari igutuika haro eri engi koguo ri magaikara na giko giki na akahuthira dawa without a doctor's prescription mageka uguo millions and millions of people of the world haya indo ciikite atiriri indo ciothe iria ci muoyo kindu giothe ki muoyo ri ni kiri defense mechanism ona mbea ona mende ona rwagi ni kuri kindu gitagwo resistant strain ungeinuka na mutego wa mbea ri urauga karagaca ungitego igiri tu icio ingi ikamenya na hau ndukagere hau wana wagera ni ukunyitwo ni ukuguthwo ni kamutego karatunina haya njege ndungitega njege ithatu mugunda njege ya mbere yanyitwo na njege ya keri bas ni ciamenya ciothe ona we ri ungimenya handu haragerwo hakoraganwo ri ndungigera ho iyo ni witagwo resistance bacteria ri ici ri cia gonorrhea ri ikamenya ni turaninwo tari kwari dawa tene cietagwo asuta ingi cietagwo chloramphenicol ingi cietagwo tetracycline capsules riu igagika atiriri bacteria ikamenya ni irethwo na ikamenya riu ri turethwo na njira na ungikana nungira uguo ukore kundu kuranunga kina ura riu ri na akorwo ni kuraga kuu ri akorwo ukuragaga mbea na mutego ri wagamba karagaca maita meri matatu ri mbea ciothe ikarega kugeraga gacira kau angikorwo kuragaga nyenje na boric acid ri wameita ri ikerana na hara kanyamu kare orona kare ka white ri mutikare mwaria ni mugwika atia ni mugukua koguo na bacteria no guo kindu giothe ki muoyo ni kiri guthoma gikamenya haria kirakuira ni super gonorrhea ni ki ni riria mwahuthira classes kana group cia udawa mwanina tetracyclines ciamenya tetracycline ni mutego wa muthemba muna mwanina sulfonamides ciamenya sulfonamides ni tondu haria sulfonamide nayo riu ni pharmacology sulfonamide haria ithiaga kaguthira ki gonorrhea that's the reason kurerwa ati ona yaheo dawa ndiraigua ndingiigua tondu wa riri tari we ori ndauga ri iria commonest na niyo
representagwo ni dawa andu aingi moe etagwo septrin ri na riu ni tigite kuhuthirwo septrin ri ukona atiriri iyo ni sulfur drug sulfonamide drugs uria irutaga wira ri ni bacteriostatic itumaga bacteria itige guciarana tondu ithiaga replace kanyamu getagwo paba paraminobenzoic acid ithia igatonya handu ikareo uria bacteria reproducaga ri uria haicanaga bacteria if I use that word ihuthagira paba ni ihuthagira riri paba paraminobenzoic acid paba riu ri mundu nake agathondeka riri agathondeka sulfonamide ihiana paba riu ndiuka ni uraigua ni to uri ungitaga thamaki wikire kanyamu na mutire ma dictionary guku riu ri paba ri paraminobenzoic acid ri nio twahuthagira tukame replace na ke na tukaheane sulfonamide sulfur drug iria ciragwo sulfur drug tugaciheane handu hake ha paba germs ona germs ya gonorrhea yare ari igakua tondu paba ri tirio ciayo paba ni replace rona sulfamethoxazole riu nyamu icio iyo ni pharmacology riu ungiaga kunugamia ri no thie nginya na kuria thiini reke ndikirikie aingia ni maramenya uria ndiroiga reke ndikie njugi atiriri bacteria ikamenya tutirinyuaga sulfamethoxazole tutirinyuaga trimethoprim tutirimenyuaga ni raturaga bacteria ikamenya atia iga create method ingi ya kuria igatiga kuria paba ikariaga riu indo ingi nigetha reproduce haya ikiu ni kirathi kimwe ndaciita sulfonamides igoka gwi tetracyclines ikamenya he na haha ri hena chemical iraturaga itagwo doxycycline na riu ri ni tutigucoka kuragwo ni doxycycline ikagutha doxycycline ikagutha na ikehitha igatiga kumiriaga riu ndagweta kirathi igiri cia dawa ikauma hau igakora nyamu ingi citagwo macrolides azithromax karake ngumo na nikariehera ona koga zithromax na erythromycin na clarithromycin nyamu icio nacio ri bacteria ikarora ikona haha ri haha hena orogi igatiga gucoka kuria riu turathi riu ni mithembe ni dawa irathi ithatu ari ngitagwo penicillins igacema ikauga mundu munyuire muno amoxicillin ni amoxicillin nicio muraturehere ikamenya riu tutigucoka kuria amoxi kindu giothe ni twanungira twakora ni amoxicillin tutiririaga kiri kai bacteria iria ci mwiri-ini wakwa cikwera na bacteria iria ci mwiri wa kahari acha riu ndui bacteria tugire atiriri mundu uyu athire kwa Wanjiru athi kwa Wakinyi riu ri is a chain na to gwikate tondu na ikro thaici mundu mena ena atumia mugwanja ri na atumia mena tatu itigo gikirisa iko koguo ni kwenda atiriri we wina mugwanja na mutumia waku ena tatu mwina andu 10 exactly riu iyo niyo chain ihiana riri ihiana rua rwa mbũmbũĩ uria mbũmbũĩ yakaga yainainiria haha ikainainia giothe na kina riu koguo ri ona mukingo ko githiaga atia ni tondu we ugikoma na mundu ri ndwiciragia ni arakomete na mundu hwai na ndarakwira na ndagirwo ni gukwira discussion njega koguo ri igagithii uguo muri arume 30 ri makorwo ni matonyete karima gaka arume acio 30 metanaga wanyua wakini mundu wanagera haria uri ungi anagera othe utiri utari na gonorrhea area itarahona tiga gonorrhea ona TB ikiri multi drug resistant TB riu no igereirwo dawa itari riu no warwara gonorrhea no tukuri gonorrhea ya kawaida ri dawa icio ndiragweta ri nduninaga ciringi 500 guthondeka gonorrhea ya kawaida ino yendaga 1.5 million shillings na thirikari ndingihota kumuthondeka na rauma na itaga ndamurano kuo thiku ici andu mona ndamurano makora iyo kamenya atiriri riu ri handu haha ri ndatonya ri gwe ota gutonya ukimenyaga atiriri irima riri ni riri nyoka iria ethumu muingi muno gucinda nyoka iria ingi ona before tuthite hau ri nituke before we go to treatment ri prevention
Prevention nito ukia ugitamura na kihorera ukire irima riria wakora tobo unakuwa na adabu ugie adabu choke umenye kwina danger. There is a danger of mold drug resistant gonorrhea. Nĩ kana hena ka advert karehagwo TV-inĩ gakerwo atiriri, wewe uko hapo uko na mpango wa kando, achana na mpango wa kando. Absolutely. Ako nĩ mũkwenda kũnina super gonorrhea, rĩu nĩ ndawa ingĩ discoverwo, tiga ici cikuo rĩ, tũcarie ndawa ingĩ. Andũ merabu tondũ nayo nĩ lucrative, nĩ biacara njega mũno ya multinational rĩ, multinational nyingĩ rĩ, iria rĩu cia pharmaceutical companies, big pharma nĩguo ciĩtagwo, ciĩrabu igĩthondeka ndawa ya nĩgetha moke menderia ya mena super gonorrhea. Ni menderia mena super gonorrhea. Nĩona kĩũria kĩa ndĩrori nĩ atĩrĩrĩ, tũtigagĩkorwo nĩ tũkĩgũra guoya mũno rĩ, can it kill? Of course. Rĩu kwamba ĩke atĩrĩrĩ, haiya ta rĩu ũguo rĩ, around 1950, 51, 52, 53 rĩ, indo ta syphilis ciakĩũragire andũ aingĩ mũno, nginya king ũmwe wa Britain akĩũragwo nĩ syphilis. Ona gonorrhea yanagĩkorwo, tiga rĩu kwamba mahĩtia ona ti kũraga, nĩ kũraga na kũgia, tondũ rĩu rĩ ĩkũrĩa mũnyamũ ũgacekeha, ũkagĩa ironda, ũgatonya na kũu thĩinĩ, ũkarĩa mũberethi ũcio tũwĩtaga urethra, ĩgathiĩ ĩgakorera harĩa sperm cigagwo hetagwo seminal vesicle, ĩkarĩa ĩgathiĩ haha hangĩ harĩa ekĩraga harĩa henjeti ya harĩa mũndũrũme ekagĩra eharagĩria nĩgetha eke ũguo, hetagwo prostate, na nĩho mũcoka mũndũ arwara akerwo nĩ agĩa mũthiori, ĩkarĩa hau, ĩkũrĩa yambatĩte ĩkarĩa nginya ĩkambata, ĩgathiĩ ĩkarĩa rĩrĩ kidneys, higo igathira, ĩkarĩa ĩkabuthia higo, rĩu yarĩa yahuthia, rĩu ndagĩthiĩ tondũ rĩu oria kana nĩ kũraga rĩ, ũkaigua mũndũ nĩerwo ena pyelonephritis, in other words nĩ agĩa na infection higo ĩrehirwo nĩ gonorrhea itarĩ na ndawa. Finally nĩgetha tũtigakorwo kwĩna andũ twenderia guoya matigakorwo rĩ, how do you differentiate njarie gathũngũ kanini tondũ wakĩgwetwo na pabitonia gandũ paraminobenzoic acid. Rĩkĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtumia ũratũrĩra kana mũthuri wĩho rĩ, ndakagĩe na guoya rĩngĩ tondũ na ka discharge nako rĩ, ka discharge maybe kuga purulent kahoiti, no nginya akorwo nĩ gonorrhea, to mũhaka ĩkorwo arĩ gonorrhea. The most important thing nĩ rĩrĩ, nĩ gũthimwo na andũ matige kwĩgũrĩra ndawa atĩ, na inyuĩ andũ a pharmacy nĩ ndĩmũririkanagia maita mothe ndona chance, nĩ kũrĩ mawatho metagwo, ta rĩu nĩ kũrĩ cap iria twĩtaga chapter 244 Kenya law yugĩte ndũkana advertise ndawa cia gonorrhea. 1, 2, ndũkana thondeke gonorrhea mũndũ ũtarĩ na prescription. 3, nawe ndagĩtarĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, ndũkana thondeke mũndũ wĩna purulent discharge ũtamũtwarĩte labu. Rĩu kuona mũndũ o ũguo rĩ, fokof ũguo njĩra-inĩ rĩ, ukamwĩra thiĩ ũgũre tũkapsuli tũtũ rĩ, na ndũnagera kĩ, gerai rĩrĩ, kwanja gũthima gonorrhea kĩrĩ very easy, ona kũmenya kana nĩ resistant, ona gũthima TB ĩkĩrĩ kuo, TB ĩyo multi drug resistant, ĩno nayo nĩ multi drug resistant gonorrhea. Rĩu mĩrimũ yothe rĩ, githĩ tikĩo onaga ta na mabũrũri mamwe rĩ, tiga rĩu gũkũ nĩ Africa rĩ, mabũrũri mamwe kuona ndawa, na ndĩroiga ũguo nyanĩrĩire ngĩmenyaga nĩ twĩroragĩrwo America na Britain, kuona ndawa cia gonorrhea Britain kana kuona gonorrhea, ndawa cia gonorrhea America is very difficult. Okay, I want to give you an opportunity as a gynecologist na Dagitari na pharmacology. Kĩnĩkĩo kiugo? Pharmacologist. Pharmacologist nĩgetha, you know, we are talking to Kenyans nĩgetha tũkorwo na andũ othe maratwĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmera horo wĩgiĩ tahadhari cia mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo. Hihi we nĩ tondũ wa report ũrokire, how can you advise? Ingĩ-advise atĩrĩrĩ, to reduce sexual partners. Oguo kũrerwo atĩ mũndũrũme ũmwe arakoma thĩinĩ wa mweri ũmwe na atumia mũgwanja rĩ, kata ngĩma-reduce moke erĩ kana ũmwe. Haritũhaga mũno, reke ngwĩre, ta rĩu tũgĩthondeka mũndũ na nĩ tũramenya na gonorrhea. Nĩ ũgwĩta partner?
twamwe rimwe na tutietaga riu tondu tugithondeka partner ri ni tumwiraga na ndawa icio twarire muthuri waku gako ni muthuri tukamwira na athuri mwitikagire kunyua ndawa iria mwareherwo ni atumia anyu. Athuri ndamuthaitha ungikanetwo ni ndagitari please go, tondu hota kungathiria ndagitari na uge ni mutumia waku ina boronjo riri ringi onawe ongathuke ugwe life expectancy yaku ikanyiha. Turauga atia? Turoiga atiriri tuguthondeke ri no riu ri tugakora mundurume uyu ri ena muka, ena mpango wa kando number 1, ena mpango wa kando number 2 marite raini. Riu ona ungiturwo muthondekaga ri atari atigana na ari angiri nduika ni uraigua ria ndiroiga ndiroiga atiriri mundu uyu mwena uyu ri ena muka uria wa mburi agathondekwo magathondekanirio na muka uyu kumbe mwena uyu ungi nakuo ri kuria acuragia igoti ndanathondekwo. Arikia kunyua ndawa ri muthuri nake arikia kunyua ndawa ri muthuri akaigua no muthi no nginya athie kwa Monica akaroka kuo. Ndawa icio ciothe na ithimi icio ciothe ni useless, igacokio bacteria ria hindi ingi. Riu arokorwo ni wa atumia ta 20 othe gutiri tena highly resistant gonococci. Mutindere mai nyue riu ri mistake kana mutino uria twina guo ri nacio big pharma makambuni macio ri ni moy uguo magithondeka ndawa magacoka makamikira patent miaka 17 ndingithondekwo generic makakiria bia ringi ona matirahuthira mbeca nyingi no ni kuri watho wa patent na nyamu ingi twitaga riri Intellectual Properties Act na Kenya ni sainite Intellectual Properties Act na gasaina nyamu yo ya ati dawa no nginya mugena 17 years of patent tidungi mithondeka tayo. Riu ari nio mehororagira mbeca big pharma. Finally mundu angihuthira maybe CD like a condom hindi amurana na mundu kimwiriri no we protect ni we protectaga no nothing is hatiri kindu ikoragwo ki 100%. No ungihuthira condom at least angalau no wahitha hanini. Beautiful, thank you, that was so awesome. Ni twaririe na gwiciria twaririe hori gi spagonoli na ndi turuka twaririe hori kadida ni turuka twaririe horo wigie Severus super Severus ni tulicoka twaririe riri ona riragi andu ni roraga andu na kuuro igari ni TB ekuo highly resistant TB igikarega mahuri igathie na kuu mwiri-ini ona gonoria ni thiaga ndigũkwĩrĩte gonoria ni rathie mumero mundu agatura na tonsillitis kumbe eciragia ni homa ati gatari kahoma karangiite kumbe ni gonoria wageire ya mumero ona kadida kumbe ni kadida wageire ya mumero tondu ni mwamumunyanire. Ndirauga andu matikamumunyanei, ndirauga andu matikendane, njugire ni bururi ugikurai, njugire ni thi gikurai wakinya hindi ugatuika atiriri atumia utari uramunyonya ri utari uramunyonya ga crate ri utari uramugwa rungu ndarakena. Kindu kiria kingi ngwenda gukanania muno ri angikorwo no nginya mundurume monane na mundurume ungi ri ano sex contribute kunene muno tondu wa riri. That is so evil. No kendige diendaga riri gutuika Yesu Kristo nduanire tondu riu ri nduika ni uyo na ibuku-ini ria Ngai hari hindi gwagite Sodom na Gomora na gukagia na wendo munene muno arume magakomaga na arume aria angi aithe magakomaga na mwari kayari ki giatumire Ngai anine thi na mwaki ni Sodom na Gomora. Riu niho bururi ukinyite na niho thi ikinyite. No nginya to reduce, no nginya to cenjie bururi witu wa Kenya utige gutuika Sodom na Gomora ati mundurume hindi mona maraika araika atatu magitumwo ni Ngai makinya Sodom na Gomora ri arume me handu magiutha giuthi kia ndia ruru ri makirana aria kaini athakai aria mauma naku na ni maraika ba Ngai makimeta makimera mutiuke twambe tukome na inyui acio mari andu waganu akiri hori bururi wanyu ukinyite ati ndungeikarania na mundu
wa keri na wa gatatu ugithi gukinya wa kana arakwiririria agwike na thutha Saitani asindo na Mungu Ugohoro Dagitari wega muno ndakena muno ngwenda kuga ati mirimu ino ikuo na ngwenda kuga mirimu iyo ri ya muico ni rathatia andu ni meguthata andu ni mekugia na mirimu ingi na kuria thiini endometritis kuria gugutogota kuria mwana akomaga gutogote na ona waheo ndawa ona kwahona ri gukorwo kwahona na fibrosis kwahona uru koguo ndugaciara kana mwana ari ukaga ona mwana nari na mwana ni manyitana sperm ni anyitana na itumbiri oka kinya hau ri hari agirirwo ni gukorera uterus ni ri akamiuka agaikuruka ukagea na miscarriage habitual or chronic miscarriages or abortions ukakora mutumia aumite nda ta mugwanja arumaniriirie koguo ni mwega ni ari tubes ni ari indo ciothe no ni athukirio ni gonorrhea ni athukirio ni syphilis ni athukirio ni chlamydia ni athukirio riu koguo ri twimenyerere keyword ni kwimenyerera keyword number 2 ndamuthaitha muno kwaga gwithondekaga na ndacoka ndatetera andu aria mekite laboratory ni mathie andu thie muthimwo kabo thimwo umenyekage riri niki ki mwiri-ini waku ni cimbai kana ni chui kana no kanyaue kana ni thiai kana ni nyokai niki kiu kirakuria tiga gwithondeka na ga tablet ka clotrimazole ga gwikira na guku oguo niguo turagia na highly resistant gonococci igatuika gonorrhea ire tahonagwo na nigethe honwo ri dawa ni milioni 1 na 500,000 twe namba yaku ya thimu na mundu agenda gukuona angikuona riu ri njitagwo Dagitari Ignatius Kibe na gwitu ni Kandara na mundu ungienda kunyona ri kana twaranirie ti kuhurira thimu ni kunyandikira SMS ona korwo wina iyo gonorrhea iyo turatindirira turamita highly resistant gonococci Neisseria gonococci 0722 534444 0722 534444 mitandao inere njitagwo Ignatius Kibe na ona Ignatius Kibe no kugora kuringana na kuria wakihingurira ngoragwo Thika handu hetagwo riri Meditech hau ri ni haria akunyitana na stage ya White Line ni riri ni haria kunyitana na White Line Hotel riu ti hotel ni supermarket yeho hau mukira wa barari he Ecobank. I'm next door neighbor to Ecobank Thika. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you so much, Daktari. Thank you for coming. Thank you for the information. Thank you for gonococci. All those things. Neisseria gonococci. Neisseria gonococci. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwara hamwe. Thank you, Daktari. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Ucio tagwo Dagitari Ignatius Kibe niwe waturikia gutuhe rugano ruru ruothe. Na igua no twatho maundu maingi muno maundu mana makoretwo magitugia na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support ira mutuheaga na njira ya kuraiki na subscribe na share. Ndugetike kuma video ni utaraikite na ugashare na subscribe nigetha gutige ni toko tugikinyira andu ingi muno turakungituteka. Tukwiraga atiriri information ino wagia nayo tia gwitikira guikana we iki kinyiria andu ingi, invite more people nigetha tutoko tugikinyira andu ingi muno turakungituteka. Ndenda kwaria andu na meja ya bururi ni mena itanya ria gukorwo magiaka muci guku bururi-ini wa Kenya. Kwina andu metagwo promito makwiraga urabatara kumonia kea wamonia kea magoka magagwakira umarihagia ro kahora uguo niguo promito marutaga wira. Hihi no korwo wi nja ya bururi ukoretwo ung'ang'itio kung'ang'io ni andu anyu wathi gwa promito maragucenjeria muturi na njira ukorwo kimonia kea wamonia kea ukenda kumonia hi maka nyumba hana atia mariki gutariria mwakorwo mugitwana na ikinya ukagia gwaku tega kumariria kwetukira 0729506506 nigetha ukorwo kenani hamwe nao maundu mamatuike makorwo magicenjia. Tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo rothia nambe ukorwo gituhe maya mothe twika nigetha gutigira ni watuika mundu educated na ni wagia na information nigetha gutigira ni magikiro kimwe thutha wa ikiro kiria kingi. Tugacokia ngatho tuthie na mbere na gusubscribe gushare na gucomment thina wega tiguo na wega itigire kindu makonana ni njitwo wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo. See you next time. God bless you.